bloggers wengi ni wale wako in the media industry, na mimi niko ndani ya media industry. Na niye nejui uhoro wa media ule ogiaga mundu aiguaga okumira. Wapi waitito alienda wapi? Sikuna sikale. Si mnajua kale katoto. Nduka ile tukale kali hago ni YouTube na niko gataithagia mamu wao. Riu twage kahura muno nige kuri athina. Na kaiga thimo yake okana kamera. Hau no mutureka atia? We have to cover their business. That is their business. Kururia na waititu na aria ngina Mururi TV na mundu witwo judges matire difference. No uria judges endagia bao o makendia content. Yote ni kazi. Nitawaombea sahi hapa hata kwanza anzeni kukuja. All bloggers wakuja hapa ni waombee. Amen. If you are a blogger and you are here, kujeni hapa ni waombee. Amen. Blogger agia halio ni mwekaga wega. Amen. Kujeni hapa ni waombee. All the bloggers. Amen. Kujeni hapa ni waombee. I want to cover you with the blood of Jesus. Kama kuna maneno ya kifo yameongewa kuwa husu, hakitawafikia. Kama kuna laana imetupwa juu yenu, haitawafikia katika jina la Yesu. Amen. Si ni vizuri tuombee hawa watu? Na pia nikiwaombea niwakumbushe tu. You become responsible journalists. Because you are journalists, become responsible. Mugihota gwika rugano rwakwa mugiterete ngoro yakwa no mwike wega muno. Na nie ndimugiragia ndimwiraga muikare haria mutinangie mahunjio makwa mwikire kwanyu nigetha makinyire andu aingi. No na mugikiraga mahunjio haria hana ta ngucamba mukagitagira. Na tonie ni ahunjia othe na kanitha ciothe na andu othe. Continue with what you are doing. You are enlightening the public. Inyo muhano gatheti. Ukikora gatheti yandikite kwi mundu ukuire. Gutire mundu ngiandika mundu ucio muoyo. Uikara ni akui. Taru ni twaruguria bathi. Bisa icio mwekira gutire hindi gutuika karagita. Uikara ori okay. Irio bathi. Ni ndenda kumuhoera. Tondu ngeigwa itu ria ruhuho rwiriera-ini. Na ni inywe muragwetwo muno ni kuga ni mwerekeirwo. Na mungierekerwo ona inywe mwithuthuria imurie niki kiratuma tugwetwo. Amen. Na tondu ona ithui I was a blogger. Na ndio blogger nginya umuthi. Blogging andu meciragia ni wira. Blogging ni mundu wothe wikira social media na agekira information. You are a blogger. Ona inywe mwithi. Ako umuthi ni wikirie kanyamu Facebook ubati gukoroha. Ona wiki. We are all bloggers. Amen. No ni ndiraiguire Ngai ahe murigo ndimuhoere. Nigetha itu ria wega riuke iguru rianyu. Tha cia Ngai ciuke iguru rianyu. Na kungihoteka tondu amwanyu mutiraruta wira ucio ni ungi mwega muonete mukaga guthi. Muraruta ucio tondu mutirenda gukorwo muyaido. Muraruta ucio tondu niguo Ngai amuhete kwa ihinda riri. Na mutigutura hau. God is taking you to other avenues. Some of you are business people. Nimukaruta biashara. Some of you will own media houses taithwi. You'll become media owners. Ni dia ciragia blogger no ikona TV. No rutha ici tutirakio no bururi mugima JCM TV. Kuu nikuo murorete tondu thino ndukanahuthie mundu wi muoyo. Iro cio ngi ndukanahuthie mundu wi muoyo. Amen. Na nigetha bloggers muoneke muri anyihia ni ngima mwethaga tulia imani. Nataka niwaombee nyinyi wote. Praise the name of the Lord. Na nyinyi pia muelekeze watoto wetu mikono. Praise the name of the Lord. Ciana ici citu ni citu. Na githe ithuĩ tuthoma kiria mekiraga. Ithuĩ tũnywe muga naenda kuangalia Mururi TV ameweka chai. Ithuĩ tũinywe. Ino ya mwikirithĩte ati itũnywe muikira kurora uyu wetagwo uyu Castro Media. Ithuĩ tũnywe mutangera Castro Media kurora ekirite ki. Inywe no inywe uguo mutikanyitanire na thi kuraga ciana iriku. Tono inywe mutumite matuikeo. Ithe matire na followers. Tarudio ni kururia gikena ati ni wakinyia ki 100,000. Wewe na igana Caxton 22,000. Acio ithe to inywe
Aza twarie ma. Ibe to inyui. Sininyi mmewafollow. No kama geria kiara ya kumu simagitwara thimu-ini yao. Ati press like. Ibe to inyui jeroge. Ciana ici nĩ citũ na nĩ tũma follow ĩte. Ta niĩ nĩ ma-followaga nĩgetha amenye mararia atĩa ciakwa. Rĩu ũmũthĩ mũngĩhota mũtigekĩre handũ. Ngũhũrwo mwĩkĩre mbathi. Ngai agocwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩkũ? Ũndũ ũcio. Praise the name of the Lord. Mother higai ha. No gũkĩũria. Praise the name of the Lord. Nataka kanisa tuelekeze watoto hawa wetu mikono. Tuwaombe. Niĩ ndĩraiguire Ngai anjĩkĩra mũrigo wa ndĩmahoere. Father, in the name of Jesus Christ, these are our children. Na Ngai nĩwe watũheire ciana ici rĩu ciĩtaga bloggers. Ciana ici Mwathani igĩtwarwo mathukuru nĩ aciari ao, ikĩrĩhĩrwo na gwĩtungumania, ona amwe maturĩtie maru haha Mwathani me maciaro maifie barũa iria aciari ao mathire. Ciana ici citũ Mwathani igĩkirĩrĩria mĩaka 8 ya primary, cigĩkirĩrĩria mĩaka 4 ya secondary, kũrĩ mathiĩte university magakirĩrĩria mĩaka 4 na angĩ magathiĩ colleges. Hĩndĩ ĩyo yothe Mwathani mekaga ũguo mena merirĩria magũgacenjia mĩtũrĩre yao, mekaga ũguo mena merirĩria magũgacenjia family ciao. Amwe Mwathani matangĩoya kamera na igũrũ kwao gũtingĩrĩo, matangĩoya thimũ na igũrũ kwao gũtingĩrĩo. Ciana ici ndacirehe moko-inĩ maku Mwathani, ngenda kũmagitĩra kumana na rũhuho o ruothe rwa kĩrumi, kumana na rũhuho o ruothe Mwathani rwa nyoni njũru, kumana na rũhuho Mwathani rwa mĩario mĩritũ ĩngĩkorwo yarĩtio igũrũ rĩa ciana ici. Ngĩgitĩra Mwathani ngoro ciao na merirĩria ma ngoro ciao, ngĩhoya matikanahuke ũrĩa manerirĩria. Amwe Mwathani manakwĩra kĩrĩa mangĩenda ũmatue, na Ngai witũ ciana ici nĩ cionanĩtie ũũgĩ wacio maũndũ-inĩ marĩa ciĩkaga. Nĩ ithiaga ng'endo gwetha maũndũ marĩa maragia, nĩ ithiaga ng'endo gwetha maũndũ marĩa mekĩraga. Ndahoya ciana ici Mwathani, wa mbere ngĩamba kũmahoera ũũgĩ. Ngai witũ mekĩre ũũgĩ meciria-inĩ mao wa kũmenya rĩrĩa megũteithia na rĩrĩa megũthũkia, wa kũmenya rĩrĩa mekũguraria na rĩrĩa mekũhonia, wa kũmenya rĩrĩa megũcambia na rĩrĩa mekwaria ndeto njega. Give them a discerning spirit, nĩgetha Ngai witũ ũndũ ũrĩa mareka tũũkenagĩre o mũthenya ũtekũguraria mũndũ. Ndahoera moko mao mĩtũkĩ ya kũgĩa. Ngai ũromateithia. Hũndũra Mwathani maũndũ marĩa mangĩkorwo marĩtio ma kũguraria ciana ici. Hũndũra Mwathani maũndũ marĩa mangĩkorwo marĩtio ma kũnina kĩoneki gĩa ciana ici. Matigakue ngoro tondũ thĩ nĩ metereire, matigakue ngoro tondũ mawĩra nĩ mametereire. Ngai ĩkĩra moko mao hotani kũrĩa marĩthiaga maroetĩkĩrĩka, kũrĩa marĩthiaga Ngai ũromahe favor, kũrĩa marĩthiaga Ngai maroendeka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We cover them with your blood. Shaitani ndakegocithie na mĩtũrĩre yao, shaitani ndakegocithie na kũinamia ngoro ciao. Niĩ ndamahoera ũũ Mwathani, rĩu magĩe na hinya wa gũthiĩ na mbere, rĩu magĩe na hinya wa gwĩka maũndũ. Mahe arũmĩrĩri aingĩ, YouTube ciao iromarĩha, Facebook ciao iromonera umithio, marobuatwo nĩ investors, marwendwo nĩ andũ. Ngai witũ nĩgetha ciana ici cionagĩre gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba, ona ihote kũrĩha manyũmba. Niĩ nĩ ndamaneana moko-inĩ maku na ndamahoera in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen. Matukuni muthema muoyo wakwa marĩa ngũtũũra rĩno,
matuko-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno, wega no tuge nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega no tuge nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩho. Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa. Jesũ nĩwe hitho. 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 Jesũ nĩwe hitho yakwa. Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa. Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe. Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa. Jesũ nĩwe hitho yakwa. Amen. Ndĩrenda kũrũria rũgame hau. On behalf ya andũ aya, akorwo he mũndũ mũgurarĩtie ngoro, mũmũhoe msamaha. Amen. Do it on behalf of all people. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Kaĩ mwaimba? Thank you muno. Njĩtagwo kũrũria. Na nĩ ndongoragia timu yothe. Na thank you muno Reverend. Nĩ kanya kau watũhe na gũtũhoera na gũtũiga haraihu na maũndũ marĩa hihi marĩtio kiumia kĩu gĩothe. Handũ-inĩ ha bloggers othe nĩ nguoya kanya gaka kuga angĩkorwo nĩ tũhĩtĩtie mũrotũrekera. Na tũtikorwo tũrĩ andũ oru, ithuĩ tũkinyagia ndũmĩrĩri o ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩkinyia. Ngai wa muoyo mũrathime kũrĩ inyuothe mũtũnyitagĩrĩra na mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra nginyagia ndagĩka ya mũico. Thank you muno na Ngai wa muoyo mũrathime. Amen. Nake Jesũ acemania na mũndũ mwĩhia.